Athani agocwo ndakugeithia muthenya wa umuthi haria we uthikiriria mwende wa Pacific Waves Media radio and television nitukwendete muno na ni thengiu ni gwitikira na kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi thutha ukorwo na ihinda riega muno ria kigoco nigetha tukurehere kiugo kia muoyo na ni njui Ngai witũ ni agukurathima na njira ya magegania. Share this video, share this broadcast kuri arata aku nigetha turathimwo hamwe na Ngai witũ ni agutwika wega. Aritwa makwa ni Reverend Thuita kuma guku CFF Washington State na Jesu ni mwathani na nikwenda tuhoe nigetha tuigue kiugo kia umuthi ndenda kwaria uhoro wa witikio wa kuhonokia muoyo waku. Amen. Witikio niguo tumaga tukenie Ngai. Hatari witikio kiugo kiuga thini wa Ibrania 11 muhari wa 6 gutingĩhotekeka gukenia Ngai. Reke tuhoe. Mwathani ni tuoka mbere yaku muthenya wa umuthi tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa wega na utugi waku. Ni thengio ni tondu wa Pacific Waves Media na ni thengio ni tondu wa muthikiriria Ngai mwende uria wi hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ nigetha aigue kiugo giaku Mwathani na uria witikirite gutu support muthamaki mitambo-ini ino Jehova. Twamwiga mbere yaku Ngai ona kiugo giaku Mwathani kiria ngwaria ndahoya kigie na hinya na kirute wira na gikorwo gigiteithia aria othe meguthikiriria Ngai na ni thengio ni ta kugoca na ndagutia ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rugano rwitu gwenda turuthome kuma ibuku-ini ria Joshua 2 ni rugano twanaigua kana tũĩ na arĩa matarĩ marũigua nĩ mũkũrũigua mũthenya wa ũmũthĩ rwa mũtumia ũmwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai na njĩra ya magegania mũno. In fact yarekondetwo in the book of Hebrews chapter 11 and verse 31 rĩrĩa rĩarĩtie ũhoro wa generals of faith arĩ ũmwe wa heroine. Amen. Ũrĩa wahũthĩkire kũhonokia nginya nyũmba yao yothe kũhĩtũkĩra gwĩtĩkia gwake na nĩ thutha wa Ngai kwĩrĩra Israel ũhotani wa matũra marĩa marĩ mothe mbere yao na akiuga nĩ agũkorwo hamwe nao na Joshua akĩoya ucukani nigetha atongorie ciana cia Isiraeli. Ngai akĩra Joshua tũrĩa ndarĩ na Musa ũguo noguo ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ũguo Joshua agĩkĩharĩria na arĩ ndungata yarĩ njamba ĩna hinya na akĩharĩrĩria nigetha ahingie ũrĩa Ngai amerĩire ũhoro wa kwĩgwatĩra matũra na itũra rĩa mbere rĩa kwĩgwatĩra rĩarĩ Jericho na Mwathani agĩkĩharĩrĩria Joshua ũrĩa gwĩka nigetha egwatĩrĩirwo itũra rĩu. Rĩtiarĩ itũra ihũthũ, rĩarĩ itũra rĩakĩtwo na hinya mũno na rĩakĩtwo na thingo nene mũno irigicĩirie itũra rĩothe na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kwĩgwatĩra itũra rĩu. Ũguo Joshua no nginya angĩaheirwo nĩ Mwathani the strategy ya kũhota kũingĩra Jericho na kũmĩhota nigetha menyitĩre kana megwatĩre Canaan. Na rĩu kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Joshua 2 nĩ ngwenda tũthome Joshua 2 nake Joshua 1 akĩrekia andũ erĩ na hitho. Nĩ ngwenda ũmenye andũ erĩ marekirio na hitho, they are called spies, nigetha mathiĩ magathigane Jericho nigetha ona makĩrĩtharĩkĩra mamenye ũrĩa makũhota kũingĩra na kũnyita itũra rĩu. Moime kũu Sittim nigetha magathigane bũrũri, akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi mũgatuĩrie bũrũri ũcio wothe wega ona Jericho. Nao magĩthiĩ magĩkinya nyũmba ya mũkamu maraya wetagwo Rahab makĩrarĩrĩra kuo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩhe mũthamaki wa Jericho akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ gũkĩte andũ a ciana cia Isiraeli magatonya gũkũ ũtukũ nigetha matuĩrie ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ Isiraeli ũtariĩ. Nake mũthamaki ũcio akĩrekania harĩ Rahabu akĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ acio mokire gwaku nyũmba marutithie na nja nĩ ũndũ mokĩte gũthigana bũrũri ũyũ wothe. Ũndũ ũyũ nokorwo warĩ wa hitho nĩ wamenyekire, mũthamaki nĩ amenyire, no nyende wone mũthamaki atuĩkĩte nĩ aingĩrĩra ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. No Rahab arĩ mũtumia wahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya mwanya mũno ihinda rĩrĩ, tondũ rĩrĩa mũthamaki atũmanire nigetha Rahab erwo aneane andũ acio matonyete gwake, Ngai akĩmwĩra akĩmũteithia ũrĩa gwĩka na kũhĩtũkĩra gwĩka ũguo rĩ akĩhitha athigani acio na nĩ tũkũigua ũrĩa kwahanĩkire thutha-inĩ. Nake mũko ũcio akĩoya andũ acio erĩ akĩmahitha agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ĩti-itherũ andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa no rĩrĩ ndinamenya kũrĩa mekumĩte nakuo na gwakinya atĩrĩrĩ ta ihinda rĩa mũrango wa itũra ũkĩhingwo o gwatuka-rĩ andũ acio macoka kuma na rĩu rĩ ndinakĩmenya kũrĩa mathire marũmĩrĩra na ihenya
na nä må kå makinyä ra. Å guo nä guo erire må thamaki andå arä a tå mä te. Na rä rä nä gå twara amatwarä te akamahaicia handå nyå mba igå rå kå rä a ceiling igå rå, akamahitha na å gå ta å rä a arä te hau igå rå rä a nyå mba. Okay, na wacio macaranagia rĩ makĩmarũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa yathiaga Jordan o nginya magĩkinya mariũko-inĩ marĩo. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa acio mamarũmĩrĩire makorwo moimĩte na nja, mũrango ũcio wa itũũra ũgĩcoka ũkĩhingwo o narua. Na andũ acio erĩ matanakoma rĩ, mũtumia ũcio akĩhaica narua, na andũ acio harĩa marĩ o hau nyũmba igũrũ akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ Mwathani nĩ amũhete bũrũri ũyũ na ithuĩ tũgatebeba nĩ ũndũ wanyu. Ta rora Rehab nĩ oĩ ũhoro wa Ngai, nĩ oĩ ũhoro wa Jehova, nĩ oĩ kũna Isiraeli no nginya megwatĩre bũrũri ũcio, na araria ũhoro wa Mwathani ũcio akauga andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ maiyũrĩtwo nĩ maĩ na nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ nĩ tũiguĩte ũrĩa Jehova ahũithirie maĩ ma iria itune mbere yanyu. Arĩ na history, nĩ arĩ na wĩira ũrĩa Jehova ekĩte. Na ĩkorwo mũtumia tondũ no akorwo na wĩira wa mawĩko ma Jehova netĩkĩre kũhũthĩka rĩ, nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria mũno. Araria ũhoro wa Ngai ũcio ũrĩa iria itune rĩomire. Ningĩ Jehova rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maumire Misiri, ona ũrĩa mwekire athamaki arĩa erĩ a Moabi, acio marĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan, na nĩo Sihoni na Ogu, ũcio mwaninire o kũnina biũ. Ithuĩ ona ihinda rĩrĩa twaiguire ũhoro ũcio, ngoro citũ ikĩringĩka, nacio ngoro cia andũ othe, mũndũ o wothe ikĩũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ Ngai wanyu nĩwe Ngai wa kũrĩa igũrũ na nĩwe Ngai wa gũkũ thĩ. Ũũ nĩ Rahab mũmaraya ũraria ciugo icio, araria ũhoro wa Ngai wa athigani aya, nĩwe Ngai wa Isiraeli, nĩ Ngai wa igũrũ na nĩ Ngai wa gũkũ thĩ. Wĩtĩkio wake nĩ wambĩrĩria kũnyitana na Ngai. Amen. Na tondũ ũcio rĩ, rĩu ndamũthaitha mwĩhĩtithie mbere ya Jehova, mũnjĩre atĩ nĩ mũgateithia nyũmba ya baba mũmĩke wega, kuona atĩ niĩ nĩ ndĩmũteithĩtie ngamwĩka wega, na mũnyonie ũndũ ũcio wa kũmenyithania kĩama gĩa atĩ nĩ mũkahonokia baba na maitũ ona ariũ baba na airĩtu ake na kĩrĩa gĩothe menakĩo, mũtũhonokie tũtikoragwo. Oi, angĩkorwo mũtumia ũyũ no ahũthĩke ũguo rĩ, ithuĩ we ũthikĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩhũthĩka atĩa? Nĩ aramenya baba wao, nĩ aramenya airĩtu wao na ariũ nyina na indo ciao na mamu wao nĩ mabataire kũhonokio. Ona ithuĩ reke tuoe mũrigo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no tũkenere Ngai, tũkĩona ũhonokanio wa Ngai ũkĩũka thĩinĩ wa nyũmba citũ. Kiugo kiuga thĩinĩ wa Atũmwo 16 ũhonokio nĩ witũ na nyũmba citũ. Rahabu akĩĩra andũ acio, mwahonokia niĩ na mũhonokie bamĩrĩ yakwa ndĩkoragwo, ndĩrenda mwĩhĩte na ũndũ ũcio. Andũ acio magĩgĩkĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa mahinda ngũtarĩrie atĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũwĩka, na nĩ kwenda tũrĩkanĩre kĩrĩko nawe mũhari wa 15 nĩ tondũ wa mahinda. Kiugo kĩuga atĩ hĩndĩ ĩyo akĩmagararia moimĩre ndirica-inĩ na mũhĩndo, na nĩ nyũmba yake yarĩ rũthingo-inĩ rĩ, itũũra-inĩ rĩu rĩ atũũraga rĩ, o rũthingo-inĩ rũu igũrũ rĩ, agĩkĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei kũrĩa irĩma-inĩ nĩgetha hihi acio mamũrũmĩrĩire matikamũkore, mwĩhithe kũu mĩthenya 3 o nginya hĩndĩ ĩrĩa acio mamũrũmĩrĩire magakorwo macokete, na thutha wa ũguo rĩ mũgacoka mwĩthiĩre. Na andũ acio makĩĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtigacokererwo nĩ ũru nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa waku ũcio watwĩhĩtithia ũngĩgeka ũũ. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgoka bũrũri ũyũ nĩ ũkoherera rũrigi rũrũ rũtune. It's a sign of the redemption. Rũrigi rũtune rũkĩrũgamĩrĩra ũrĩa Kristo thakame yake ĩhũthĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ ĩgatũma tũtuĩke a kũhonokio, redeemed from destruction. Akĩruoherera rũrigi rũrũ rũtune, rũrigi rũtune ta rũrũ aruoherere ndirica-inĩ yake, ũruoherere ndirica-inĩ ĩrĩa watwagararĩria, o ĩyo amagararĩirie, na nĩ ũkongania thoguo na nyũkwa na ariũ a thoguo na andũ arĩa othe matũũraga gwa thoguo, ũmarehe gũkũ gwaku nyũmba. Akĩrwo bamĩrĩ yanyu yothe ũkamĩrehe gũkũ gwaku nyũmba, na ndũkariganĩrwo nĩ gwĩkĩra rũri rũrũ nĩruo rũgatũma tũhonokie andũ anyu. Na mũndũ wothe ũngĩgakorwo atarĩ hau rĩ, ũru ũcio ndũgatũcokerera, na ngũgatuĩka atĩrĩrĩ,
Mundu ya wothe ukahituka oime murango-ini wa nyumba yaku athie njira-ini ri thakame yake niwe mwene ugacokererwo niyo, ona ithuĩ tutigacokererwo ni uru ni undu wake. No riri mundu o wothe uria ugakorwo ari hamwe nawe nyumba-ini thiini ri angigekwo uru ri ni guoko kwa mundu uriku kana uriku ri thakame yake ni ithuĩ tugacokererwo niyo. Ucio niwe mutumia uria ndari horo wake. Amen. Eka kirikaniro na ihenya muno na thigani aya gia kuhonokia muturire wake na to wake, na ndukariganirwo mutumia uyu ari mumaraya. Ona mandiko mamugwetaga the book of James to niagwetetwo hau as a harlot uria ni tondu wa witikio wake, have faith, witikio cio wake ugituma nyumba yake yothe honoke na indo ciao na ariũ a nyina. Witikio wa Rahab wa mwanya. Rahab ni mutumia waiyuritwo ni umiriru munene muno, tondu naigua akihota kudiri na muthamaki, akamwira ni mandu acio ni mokire, na tondu mokire ndioi kuria mathire, tondu ni maingirire guko na moima. Ngai akimwe ugi kio kiuga thiini wa ibuku ria Ayubu ni kuri mihumu thiini wa mundu. There is a spirit in man, the breath of the Almighty, that giveth them the understanding. Mutumia Ngai ni amuheire ugi wa mwanya wa kumenya uria muthenya ucio wira uria arutaga wa prostitution tigwa ari arute ari ahonokie destiny, na ni tukuigwa mwisho wake uria gwathire thiini wa ibuku ria Ahibirania 11, Hebrews chapter 11. Nikwenda tuthome hau tuigue destiny yake yathire atia, rĩtwa rĩa Ngai wa matirĩ rogocwo na arĩkĩrĩirie atia mutumia ũyũ kũhĩtũkĩra gwĩtĩkia gwake. Hebrews chapter 11, na jina la Bwana litatukuzwa. Uria mwisho wake wathire na uria Ngai amuhuthirire hatimaye nigetha one uhonokio wa nyumba yake yothe, na to nyumba yake yothe ona wake we mwene. Hebrews chapter 11 verse 31 ikuga atiriri, ni agwetetwo hau as a woman of faith. Blessed be the name of the Lord. Amen. Nikitaka kuwe na watu wa kuamini mchana wa leo. Mwathani ugire thiini wa Luka 18 na muhari wa 8, when the Son of Man shall come, shall he find faith on earth? Amen. In 1 John 5:4, this is the victory that overcomes the world, even our faith. Witikio witu niguo gutuma tuhotane. Amen. Rekei tutuike andu a gwitikiria Ngai maundu manene. Rahab ndari na mubango mbere yo woria we muturire wake ukarikia wega, no Ngai ni amuhotithirie na njira tu ya gwitikia. Witikio ni utumaga maundu manene mekike. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Ibrania 11 muhari wa 31, witikio nĩguo watumire Rahab mutumia ũrĩa warĩ mumaraya are kũragwo hamwe na andũ arĩa maregete gwathĩkĩra Ngai, tondu ni anyitire ugeni athigani a Israeli rĩrĩa matũmĩtwo. Nĩguo watumire witikio. Amina. Amini wakati huu wa leo, amini siku hii ya leo, witikirie Ngai maundu manene nginya maria uraigua ta matangihotekeka muturire-ini waku, nginya maria maritu muno uraigua ni maremete. Itikia Ngai ni agwika undu nake ni agukuonekanira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na thiini wa James Biblia kari uhoro wa witikio ni gwenda tuone hau in the book of James chapter 2. Biblia imenena tena kuhusu imani, na hii imani imenenwa hapa ni ya mtu anayeitwa Rahab pia. Amen. Uria mwandiki wa ibuku ria James akambiaria na njira ingi ya mwanya muno. Ibuku ria Jakubu. Amen. Chapter 2 and verse 25. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga heha witikio rario horo wa witikio wina ciĩko. Ciĩko ici Rahab ekire ni ciatũmire nyũmba yake ihonoke, ni ciatũmire muturire wake uhonoke, nyũmba yao yothe. Na to ũguo tu, Rahab akĩingĩra genealogy-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ tũkuona thĩinĩ wa maandĩko matheru, tondu maandĩko marauga matũra mau nĩ itũra rĩa Jericho nĩ rĩang'aũranirio, we akĩhonokio na akĩhota kũhika thĩinĩ wa mbari ya Israeli, harĩ one of the tribal men from the tribe of Judah. Na kũhĩtũkĩra ũguo Ngai akĩmũrehe nginya akandĩkwo maandĩko-inĩ thĩinĩ wa genealogy ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Mutumia wa kawaida ũndũ ũratũruta God can use any man. It is a redemption story, amazing redemption story about this prostitute, and it teaches us that no matter your background,
God can transform your situation. Ngai no agarura muturire waku gutakumakania ukoretwo na situation ihana atia kana andu maragia atia uhoro waku ungithura gwitikia. Kiugo gikauga thiini wa James 2:25 ogwo no Rahab uria wari mumaraya atiriri ni undu ni arutirwo atarie tondu ni atuirwo muthingu ni Ngai. Amen. Rahab ni atuirwo muthingu ni Ngai ni undu wa ciiko ciake cia kunyita amigani a Isiraeli ugeni na akimonia njira iria ya kugera niguo matikonwo ni tondu wa kuhitha ndungata cia Ngai. Undu ucio ugituma Rahab atuo muthingu. She became righteous. Na thiini wa Ibrania Biblia iruga atiriri Ibrania 10 ati tutigate umireru ucio tukoragwo naguo tondu twaga kwigaruruka ni tukona igai inene muno ni tukona ngerenwa nene. Amen. Ni tondu riri mundu muthingu arituraga muoyo ni tondu wa gwitikia gwake. Ibrania 10 ritwa ria Ngai rogocwo. The just shall live by faith. Mundu muthingu arituraga muoyo ni tondu wa gwitikia gwake. Maandiko marauga atiriri kwa be muhari wa 35 tondu cio ri tigai gute umiriru ucio wanyu ni undu ni ukarehe umithio munene tondu mubatairwo ni gukiririria nigetha ati mwarikia gwika oro uria Ngai endaga mukona uria wiranirwo ni undu o kahinda kanini gathirari uria waguka ni eguka na ndetithia. Amen. Kwa kitambo kidogo tu yeye ajaye atakuja. Wewe uraigwa ta Ngai ikarite muno muturire-ini waku. To God, the Bible inasema tukahinda kanini tu mwathani ni eguka ugie na gukiririria na umiriru confidence. Rahab was confident na ndamakaga. In fact tumanirwo ni head office ya muthamaki ri aga comply ni gwitigira muthamaki. Ogwo ari mutumia ura aturuta maundu maingi muno kuhitokera gwitikia gwake. Ndari mutumia wari na guoya. Amen. Na ni ahorire mutumia wa heirwo ugi ni Ngai tondu wa mbere ndaragiria andu acio ni mokire ugire ni mane mokire no gathaka angi gakinya mathie ndamarekereria nginya ni orera acio ria megwika akimenyaga andu acio mecirigi iguru arafu akirikio guo ndagũta kahinda na kamwe akiambata nigetha athaithanire family yao nigana umuthi mangigia na murigo wa family yao nigana umuthi mangethaithanira ariu a nyina nigana umuthi mangirogama mwanya-ini ni tondu wa andu wao aria mataroĩ Ngai mone Ngai akimahonokia ni tondu wa witikio wao. Kiugo kia Ngai kirauga nindi mundu wakwa muthingu ni agatura muoyo ni undu uria etikitie na angigacoka na thutha ri ngoro yakwa ndingimukerera no ithuĩ tutiri athirito ya aria macokaga na thutha makora turi athirito iria yaria metikagia makaya kuhonokia mioyo yao. Neyo theme ya muthenya wa umuthi witikio wa kuhonokia muoyo waku. Ngai akiuga atiriri kuhitokera maandiko mau mundu wakwa muthingu arituraga muoyo ni tondu wa gwitikia gwake no angienyenyeka agitiruka ngoro yakwa ndingikenio niwe no ithuĩ tutiri andu aria matirukaga turi andu aria metikagia makahonokia mioyo yao. Kiugo kia Ngai giaritie uhoro wa njamba nyingi cia witikio ciethikirie Ngai agicihuthira kugarura miturire na mutumia uyu wa Ngai. Kiugo kiu kirauga the just mundu muthingu aritura muoyo ni tondu wa gwitikia gwake gicokeretwo maita mana no kana mwathani akiaria undu umwe maita mana ri wina hinya ni undu wa bata. Agalatia 3:11 kiugo kiuga the just shall live by faith. Romans 1:17 the just shall live by faith. Habakkuk 2:4 the just shall live by faith. And the Hebrews ino twathoma ikauga pia the just shall live by faith. Undu mwathani araria nginya Old Testament ni kuga wena bata muno muturire-ini waku korwo twetikia. In fact kiugo kiuga atiriri if we can believe all things are possible. Maundu mothe no mahotekeke na gutangire witikio tutingihota gukenia Ngai. Riri Rahab ni tondu wa gwitikia gwake Matthew 1 mwari wa 5 na 6 ahikirio ni mundu witagwo Salmon nake Salmon agigiana agiciara Boaz nake Boaz akigena Obed uria wa Ruth nake Obed ni wa ithe wa Jesse ni wa ithe wa David. Tarai Rahab arikia wega ni tondu wa gwitikia gwake
a pagan woman destined for spiritual darkness and degradation, akihũthĩka akituĩka delivered from the darkness, na agĩtuĩka an example of faith in God. Atĩ mũthĩ ũyũ rĩ no twĩrute na wĩtĩkio wa Rahab. Mũtumia warĩ tu mũtumia wa kawaida, aingĩra genealogy-inĩ ya Kristo. Matthew 1 ũngĩthoma 5:6 nĩ tũkũigua ũrĩa andũ acio mathire maciaranĩte nginya tũgakinyia Rahab. Na kiugo gĩkoiga thĩinĩ wa Joshua 6 rĩrĩa rĩu Joshua okire na mbũtũ yake, mũtumia ũcio nĩwe wahonokirie arĩ wiki, o ta ũrĩa maandĩko marĩtie mũhari wa igĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũgakorwo cokanĩrĩirie andũ a nyũmba yanyu, ithuĩ mwĩhĩtwa witũ tũtingĩgũkana, nĩ tũgakũhonokia hamwe na nyũmba yaku. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, verse 17, makĩaria ũhoro wa itũũra rĩu, narĩo itũũra rĩu rĩ nĩ rĩkwamũrĩrwo Jehova rĩrĩa kũninwo rĩene hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Rahabu wiki, mũka ũcio wa mũmaraya, nowe ũgatũũrio muoyo, we mwene ona andũ othe me hamwe nake nyũmba-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa twarekirie kũu. Haleluya! Kiugo kĩu gĩkĩhinga, mũtumia ũyũ we mwene na nyũmba yake yothe. Ta imagine Jericho ng'ima ĩgĩthira, mũndũ ũmwe tu agĩtigara, gũtiramakania ũrĩa kũrahanĩka thĩ ng'ima. You can be exceptional nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Gũtiramakania ũrĩa economy ĩhana, ũngĩthura gwĩtĩkia Ngai no akũhũthĩre. Ĩni akũhũthĩre. Yusufu ahũthĩrirwo gũcenjia economy ya bũrũri mũgima. It is like America today, Egypt ũrĩa yahanaga hĩndĩ ĩyo, akĩhonia bũrũri mũgima nginya andũ maumaga mabũrũri mangĩ gũka kuoya ũteithio wa irio, nĩ tondũ arĩ ndungata ya Ngai na arĩ ndungata ya wĩtĩkio. Ũguo Rahab akĩhonokio, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo hamwe na nyũmba yake yothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Ngũrĩkĩrĩria na atĩ mũhari wa 25, na rĩrĩ ĩyo nĩ Joshua 6:25. Rahab mũmaraya ũcio rĩ, Joshua nĩ amũhonokirie me hamwe na andũ othe a nyũmba ya ithe, ona indo ciothe iria arĩ nacio, nake agĩtũũra thĩinĩ wa Isiraeli ona ũmũthĩ, nĩ gũkorwo nĩ ahithire andũ arĩa Joshua areketie nĩguo magathigane Jericho. Joshua erũgano-inĩ rũrũ, Rahab erũgano-inĩ rũrũ nginya ibuku rĩa Mathayo, nĩwe wahũthĩka aingĩra mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, ahikio thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Isiraeli nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwake. Thura wĩtĩkio, gũtiramakania maũndũ makoretwo maikarĩte. Kiugo kiugaga mũngĩgetĩkia thĩinĩ wa Mariko 11 kuma mweri wa 20 nĩ mũkara kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge na nĩ gĩgathenga. Amen. Na ũndũ ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mwĩtĩkagie nĩ mwamũkĩrĩte, naguo nĩ ũrĩtuĩkaga wanyu. Rũgama na wĩtĩkio, rũgamĩrĩra nyũmba yaku na wĩtĩkio, thaithania nyũmba yaku na wĩtĩkio. One ũrĩa Ngai agwĩka, one Ngai agĩkũhũthĩra. If God used Rahab, anaweza kukutumia siku ya leo. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩrio ũyũ waigua kiugo gĩaku, ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa ũhonokagia mĩoyo itũ. Ũyũ nĩ mũtumia twaigua wa magegania, Ahilon, from a hero to a Ahilon. Ayetĩkirie kũhũthĩka nĩwe Ngai, na nyũmba yake na generation yake yothe ĩgĩcenjia nĩ tondũ wa wĩtĩkio wake. Mwathani nĩ twahoya ũtũhe ngoro ya wĩtĩkio. Ona mũthikĩrĩrio ũrathikĩrĩria rĩngĩ agereire maũndũ makamũcingimanĩra, akana me maritũ mũtũrĩre-inĩ, akorwo nĩ hinya, no Mwathani ndahoya ongerera wĩtĩkio wake. O ta ũrĩa nginya arutwo makũhoire mũthenya makiuga increase our faith, Ngai muongerere wĩtĩkio ahota gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ na amũkĩre kĩrĩa Ngai ũmwathanĩire gĩgĩake. Nĩ thengiũ Jehova, nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Yeah, see you next Sunday. Shalom. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific
neda Shiaraya Pacific Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV Woko ne Pacific Waves TV